waria tukuhaririirie Inoro hwaine atongoria mung'ethaniro gutabania mucemanio muciini munene wa Nairobi. Kanitha wa PCA kuria ateti mahorohie urugari wa uteti. Arumiriri atongoria ngurani kuganiriria Thika. Na aikari a Karangi gwa Kurino mwena wa Gatundu South gusakaya ni thina wa barabara. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo. Nĩtagwo Michael Njengo mũthera nĩ njugaga nĩ thayo ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege. Tũkĩanjĩrĩria mĩhang'o ya ũkui na wonjoria yambire kũrũgama kwa ihinda mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũtuĩkanĩria barabara itiganĩte cia mũciĩ ũyũ makimenereria ihoya rĩao kwaga kũiguo nĩ mũnene wa borithi. Nĩ mũcemanio ũcokire wakorwo ũkĩrĩkĩrĩria na njĩra ya gũkorwo makĩharaganio na ndogo ya gũita maithori, ona thengia wao mateta mao manene arĩ kwagagio nĩ maabithaa a borithi. Ikuwa wa Boci niwe ũgwĩkinyĩtie mwena ũcio na agatũhingũrĩra Inoro hwainĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na batoni yake gũtharĩkĩrwo mweri mũhĩtũku marĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima Ũthaya, na thutha ũcio gũthing'ĩrĩria maabithaa arĩa mamatharĩkĩire maikio ngono, ũndũ ũcio ndũrĩ wahinga nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Kũrũmĩrĩra abithaa aya kwaga gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho gũtwarĩrĩirie atongoria aya gwĩkinyia wabici-inĩ cia mũnene wa borithi Douglas Kanja, rita rĩa kerĩ makienda kũgĩa na gĩikaro nake ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Tulikuwa tukitarajia kwamba leo hii tutapata ripoti kwamba wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani ama hatua zozote zile ambazo mkuu wa idara ya polisi angesema. Lakini maajabu ni kwamba yeye na timu yake hatukuwapata. Mauma hau atongoria aya mahũrĩte ngari cabi nginyagia barabara-inĩ cia Nairobi thĩinĩ, kũrĩa maugĩte megũtabania mĩrũrũngano ĩtarathira nginyagia rĩrĩa maabithaa aya magatacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Saa mbili ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wamevamia kanisa zetu, kwa nini wanaumiza akina mama, kwa nini wanaumiza watoto. Huyu Kasongo ile oho makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja oro ũndũ ũmwe na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kwĩyeheria angĩkorwo megũthiĩ na mbere na kwagarara watho na njĩra ĩno. IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia lakini utaajibika kwa Wakenya. Nĩ mahinyĩrĩirie nĩ mekũnyitanĩra na mwaho wa Sifuna na batoni yake alinda nchi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyitithania a Kenya othe na kũinũkia thirikari ya William Ruto. Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Hakuna mchezo hapa. Hii siasa inayokuja, uchaguzi unaokuja ni wa mabadiliko. Huwezi kuiba. Muthiani mokĩrĩire thirikari nĩ kũhingũra mũhaka wa Kenya na Somalia, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũingĩria ageni bũrũri-inĩ wa Kenya na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kũrĩa mareganĩte na macini cia wĩyandĩkithia wa kura cia Smartmatic, makiuga nĩ njĩkĩrĩre nganja. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapa wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Marigĩrĩrio
mucemanio uyu ukihurunjwo na ndogo ya guita maithori na gucungiriria kurikirira kwaguo na njira ya hinahi. Ngwataniro ya mung'ethaniro ihitite guthiururuka guothe bururi-ini na gutabania mirurungano angikorwo mahoya mao matikuiguika ni thirikari. Handu-ini ha Inooro TV the county ya Nairobi, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Tugithina mbere mundurume umwe wa ukuru wa miaka 28 kuma mwena wa Kitengela Kajiado ni akuite thutha wa nditimorano iria iratuthukire muthenya wa Kiumia gatagate ka maabitha a borithi na ateti a mwaho umwe wa kiama kia ODM. Kurerikana Vincent Oyaro uria niwe ithe wa mwana umwe urakwire thutha wa kurathwo rithathi ya mutwe kuria mwiri wake uratwarirwo nyumba-ini ya kuiga mwiri ya City mathaini ma utuko. Family ya Vincent na ahuraniri a ihoto cia umundu makimenereria kuongerereka gwa ciiko cia borithi guthararia kana gukorwo magitharikira na kuraga andu riu marahoya ruhonge rwa IPOA rutabanie wira waruo na kinyi niguo kihoto kia Vincent gikorwo gikioneka. Nilikuwa kwa nyumba nikapigiwa simu ati bwanangu amepigwa risasi na askari akivuka barabara akitoka kazi. After hapo tukamtafuta kwa mochari karibu, hatukumpata, tukaambiwa tukuje City mochari tumwangalie. Tumekuja tumeconfirm tukampata hako. Ampigwa risasi imeingilia kwa macho ikatokea nyuma. Ikiwa watu wako kwa barabara ni rally, ni ngumu pate raia anatumia kuna bunduki. Ni hao wenye wanatulinda ndio kuna bunduki. So wezi sema mawe irushwe toboe macho itoke huko nyuma. Na sasa mimi ninaweza fanya sema ni haki tu kama tunaweza pata. Tugithina mbere kanitha wa PCA bururi-ini ni uthingatite ateti kuhoreria urugari woteti mbere ya githurano kia mwaka ukite. Moderator wa kanitha ucio Thegu Mutahi ndomereri-ini iria irekereirio guku bururi-ini ni athingatite mung'ethaniro gukaga gutabania mururungano uria utangathitwo wa gatano ga Kiumia giki ihinda-ini o riu akiorota ministry ya ugitiri ni gwitikira ko cia thirikari cia ateti kwehereria. Kamau wa Mwangi noe uri na riboti o makiria. Thutha wa urugari wa kiuteti gukorwo wambatĩire bũrũri-inĩ mĩeri 18 mbere ya gĩthurano kĩnene, o rĩngĩ kanitha nĩ ũhuhĩte coro wa bũrũri kũhĩtana angĩkorwo ũteti ũrĩa ũrĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno ndũkũnyihanyihio. Ndũmĩrĩri-inĩ yaguo kanitha wa PCA nĩ worotete mĩcemanio ĩmbĩrĩire ya ateti na ĩrĩa rĩmwe ĩracoka gũtharara nĩ tharĩkĩra aragĩritania gũkorwo igĩtabanio nĩ thirikari. Why is this happening? Yet we are not in the election year. What will happen in 2027 if this is the pace? So we are very concerned. Our security agencies must ensure there is no more lawlessness, particularly coming from their side, because who else has tear gas? Moderator wa gĩikaro kĩnene gĩa kanitha ũcio Thegu Mutahi ũrĩa ũkũmithĩtie ciĩko icio orotete Minister Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja nĩ kũrekereria ciĩko cio hagũkuo ũgitĩri gũthamaka. Mathondeke ũhoro wa ũgitĩri na njĩra nene mũno na matigakorwo me gĩsiasa ta mararũgama mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, tondũ wĩra wa ũrĩa mũnene nĩ kũgitĩra andũ a Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu Thegu no orĩtie mũng'ethanĩro kũrũgamia mũrũrũngano ũrĩa wanĩrĩire wa gatano ga Kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo na gũthaitĩra biacara cia Kenya iria ithiĩte na mbere gũtũngio igũthanĩria raica bishoku rĩa kĩbiacara. Maandamano bũrũri ũyũ na angĩkorwo nĩ metĩkĩrie nĩ katiba manatũma andũ makue, manatũma indo ithũkio, andũ manatihangio, koguo tũtingĩenda gũthiĩ njĩra ya maandamano. Oho no orĩtie kũnyorokio gwa sekta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ arĩ nĩ hamwe na gũthaitĩrwo kwa naihenya kwa Kenya arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu. Mũndũ ũrĩa wĩna hinya mũnene mũno nĩ thirikari, na koguo nĩ ekĩre matũ make thĩ athikĩrĩrie nĩ ha irio ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo na itwarwo tene, tũtikambe gweterera andũ makue nĩgetha irio itwarwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.
Gwatinda githagathago kiwanja-ini gia Thika riria arumiriri a mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a na aria a gavana Kimani Wamatangi megukanagirira igongona-ini riria rikugeneirwo ni maminista eri Salim Mvurya wa mathako na Soipan Tuya wa Mbirarũ aria mekugenete guka kuruguria waki wa kiharo giki gia Thika. Ni ndeto iria itigire a minista aya mamakite muno kuona ona makiremwo ni kwariria muingi kumana na inegene toria Moses Ngige aratutariria. Ni gicanjama kiria giatinda kiharo-ini gia Thika arumiriri a gavana wa Matangi na aria a mubunge Alice Ng'ang'a making'ethanira na kuganiriria mbere ya ageni o mwaho ukiina nyimbo cia kugathiriria mutongoria uria marenda na riria Alice arugamire kunyita ugeni ageni na kwariria muingi aruka gavana wa Matangi uria utanekinya mucemano-ini uyu. Wa Matangi ni outgoing governor, Mama Simba ndio incoming governor. Asante sana Mama Simba oe. Mama Simba wa Matangi amepata uoga, ameogopa kuja. Muambie akuja panana na Mama Simba. Mama Simba akiguruma wa Matangi anakimbia. Mama Simba akija wa Matangi anakimbia. Munini wa gavana Rosemary Kirika agitetera wa Matangi na kuga ni auma ekinyie no anyitekana. Mheshimiwa Alice, ningetaka nikuhakikishie na nikuelezea kwamba gavana wa Kiambu Dr. Kimani wa Matangi si muoga. Minister Soipan Tuya wa Mbirarũ na Salim Mvurya wa mathako makiruguria waki wa kiharo gia Thika weru, kiharo kiria gigwakwo na kimanjika gia shilingi milioni 850. Na Mheshimiwa Rais ametutuma hapa ili tuwaeleze wananchi ile pesa imejenga hizi stalls ni ya county government na ni pesa ya umma. Ile itajenga hapa ni pesa ya umma. Hakuna pesa ya umma itapotea. Hakuna ubomoaji utafanywa. Huu ni mradi ambao tunafanya kwa ushirikiano. Viongozi wa Kiambu tunashikania mradi huu na national government. Na mumesikia kwamba stadium is a 10,000 capacity stadium. Ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya national government ya 850 million Kenya shillings. Hizo 6 infrastructure ni za sports ya kuweza kuona ya kwamba vijana wa Kenya wamepata nafasi ya kuleta pamoja waweze kuinua zile talent ambazo wako nazo. Waki wa kiharo giki utanyitwo kwambiriria orio na gikorwo gikirikirira mweri-ini wa keri mwaka ukite, undu uria utanyitwo ona kwambatiria ikiro cia tauni ya Thika. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ngatho nyingi muno Moses Ngige. Aikari aitura ria Baraka Karangi gwa Kurino Gatundu ya muhuro mathiete na mbere na gukorwo na mihinga mihango-ini yao ya o muthenya ni undu wa kirima kiria kiri barabara-ini ya kuingira na kuma vareo. Maugite undu wa kumakania ni ati gutire nduthi kana ngari iri yaingira itura-ini riu kuma riria thiombirwo amu citingihota kuma magetha mao gukorwo makigorwo veso arwaru kumirio na masegera hamwe na atumia kuherwo ciana kirima-ini kiu makiumirio ni mathina mamwe ma maria makoragwo magicemania namo. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe wina riboti o makeria. Itura-ini ria Baraka Karangi gwa Kurino Gatundu ya muhuro thina wa bara iria aikari matumagira gukorwo na kirima kinene makiria na muharuruko munene ni undu uthiite na mbere na kumathinia kuona gutiri ngari kana nduthi ingiingira itura-ini riri. Tondu itura riri ritu ona tukiambatia macani haha tugikinya miaka 40 tukoragwo tukiremwo ni wira na mundu wa miaka 40 thirikari ndimiroraga ni tungienda iturore na gututhondekera barabara eno itu nigetha tukahota kwambatia iria kwambatia macani ona miumagarire ni tondu gatura gaka getagwo ka Baraka gatire njira ya kuringa murima uria ungi wetagwo Gaitete
gatire njira ya kuringa murima uria ungi wetagwo Karangi Main. Mataririe thina munene ukoragwo ari kumeria murwaru kana mutumia muritu kaingi makirikana matirikagia rugendo amu mateithikagira kirima-ini ni undu wa gubacanio ni aria mamakuite manoga. Ndi umwe wa itura riri guciarwo na kurerwo na ndi muthuri mutumia wakwa kana ka mbere ri akuirwo na ikonia akigwa haria aciarĩire o hau na gagĩkuĩra o hau twatwarire Kaimba Gatundu nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩrĩma gĩkĩ twatũgũgire tũkĩgwa mũtaro na ngĩoria ũguo ndĩraria ũndũ aya othe moĩ nĩguo kũrĩ. Atumia mabatara nĩ kũheo ciana, tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ mũtumia angĩheo mwana angĩrwara na arwara anyitwo nĩ ruo rwa gũthiĩ mataneti makoragwo na thĩna mũingĩ, no nginya twĩte athuri nĩgetha moe ngonia matume ngonia mutumia igĩrĩrwo ngonia igũrũ na aremwo nĩ gũkuĩka aheagĩrwo mwana hau mbere ya ciana na mbere ya athuri. Tũkoragwo na gĩconoko kĩingĩ mũno atumia makĩheo ciana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Moritũ makumiria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ na mone thĩna ũngĩ ũrĩa ũtũmaga makorwo makĩgũrĩrwo magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtwiku. Gito nĩ gĩtonya mũndũ akua mũrigo wa gĩkabu kĩa macani gĩakinya harĩa gĩgatuĩka gatuĩka hathara mũndũ ũcio akainũkia kĩndũ na kĩnenge nĩ ũgwetereirwo gwake mũtu. Haya kuma hau hangĩ nĩ iria mũndũ akuĩte ndoo igĩrĩ cia iria rĩkinyaga harĩa rĩgatuĩka akanyororoka akagwa. Ndĩ ũmwe wa arĩa marakuagwo na makonia haha ngĩambatio kĩrĩma ngĩtwarwo thibitarĩ Thĩka. Gũkĩrĩ ũguo rĩu mathigatĩte atongoria kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũmateithĩrĩria nĩguo thĩna ũyũ ũrĩa ũmakũrĩire maitho kwa ihinda inene ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Nĩ tũngĩkaĩra anene aitũ tũmere matũthondekere njĩra ĩno ona matwethere njĩra ya kũringa mũrĩmo ũrĩa wa Karangi ĩrĩa ĩngĩ kana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Gaitete nĩgetha tũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre nĩ tondũ tũrĩ o a Kenya na nĩ tũrokaga tene gũthurana. Ona ngari iria cianyu cia goro mũno iria ikuaga raici kana igakua majeci marĩa mũtĩĩte mũno rĩ gũtirĩ ngĩambata haha tondũ nĩ tũmũheaga kura inyuĩ thirikari rĩ muga ithuĩ twĩya kana twĩbata ka tũtirĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Karangi gwa Kũrinũ Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere ene mĩgũnda ya Kagemina ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ rũĩ rwa Nairobi nĩ mathararirie mũcemanio ũrĩa ũgwĩtĩtwo nĩ komishoni ya ũtheria wa rũĩ rũu. Ndũgamano ĩno ĩtumũkire nĩ ũndũ wa makaya ma ene mĩgũnda ĩno kwaga gũkorwo magĩthikĩrĩrio makĩregana na itua rĩa kuoya mita 30 ya mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũkorwo nĩ makĩtunywo mĩciĩ yao. Na torĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamukwara atarĩria ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, mĩcemanio ĩno oteno ĩgĩtanywo gũkorwo ĩgĩtabanio kiumia gĩkĩ kũrĩa Dagoretti. Dakika nini tu thutha wa mũcemanio ũyũ kwambia ene mĩgũnda ya Kagemi mũmbũrũrũkire na kũregana na rĩendekithia rĩa komishoni ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi rĩa gwĩtahĩra mita 30 ya icunjĩ cia mĩgũnda yao nĩ rĩhutĩtie rũĩ rũrũ, makiuga nĩ mũgarũ na watho. Wale wamekuja kutueleza watachukua 30 meters. 30 meters is quarter of an acre. Na ukiwauliza 30 meters wanatoa wapi? Wanasema huyo mradi 30 meters ilipitishwa na cabinet. Now the constitution does not give 30 meters to a stream. It is your river, it's not Tana River. No. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda Kagemi yugĩte ndiragũagũa magũthiĩ na mbere na gwetha kĩhoto kĩao nginyagia rĩrĩa anyitĩte itemi komishoni ĩno magetĩkĩra kũmathikĩrĩria. Ithuĩ kĩrĩa tũrauga nĩ watho ũrũmĩrĩrwo. Riparian gũkũ mĩgũnda yagairwo hĩndĩ ya mũkoroni 1958 na mĩgũnda itũ nĩ freehold na ĩna title na riparian ĩho kũringana na sheria cia Kenya na gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na riparian. Ona mũradi ũcio wa thirikari nĩ tũra support no tũrauga wĩkĩrwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa mita iria ndige cia rũĩ. Mũbango ũyũ nĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtheria rũĩ rũrũ amwe na gũthondekwo rwerũ kwa njĩra cia maĩ ma gĩko waya gũcũngĩrĩra kumomorerwo kwa amwe a ikari na gũtigwo matarĩ na gwa gũthiĩ. Andũ aya matiratwĩra atĩrĩrĩ tondũ property ici nĩ tũchanjĩte as collateral na nĩ maroka makaiga nĩ mekuoya 60 meters moya 60 meters
ona investment landing into hundred of millions ne ciathukio maroni maya twina movengi-inĩ rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Atongoria mwena ũyũ mendekithĩtie bata wa watho kũrũmĩrĩrwo makĩenda komishoni ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. The extent that this initiative has been approached from a wrong perspective, there is need for REITs to incorporate the people of Kangemi, the landowners in particular. You can't just disregard their interests. They have been here for almost 100 years. Ndogamano gatagati-inĩ ka ene mĩgũnda ya Dagoretti hamwe na komishoni ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Ene mĩgũnda makĩng'athĩria mĩcemanio ĩrĩa ĩtĩtwo nĩ anyitĩte mĩkomishoni ĩyo makiuga no nginya mateta mao mathikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya rũgongo kaunti ya Nairobi nĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho nyingĩ mũno Wainaina wa Kamũkwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo a grade 10 marathiĩ na mbere na mathomo mweri ũmwe kuma maingĩre. Airĩtu erĩ a mahatha kuma Caka Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maratũraga mũciĩ thutha wa kwaga mbeca cia gũkorwo makĩingĩra thukuru na nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra thukuru rĩrĩ magĩte mbeca cia bithi. No rĩu ũtheri nĩ wonekete kuona nĩ maingĩrire thukuru thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio. Rita Wahu na Brenda Wamuyu airĩtu a mĩaka 15 marathomagĩra thukuru wa mũthingi wa Caka CCM kũrĩa Wahu aregwatĩire point 58 na gwĩtwo thukuru wa airĩtu wa Karoti gũkũ nake mwarĩ wa nyina wa Muyu aregwatĩire point 61 na gwĩtwo thukuru wa airĩtu wa St John's Kilifi. Theuri wa Bogo nwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. And you promised me some good results. Yes. Irrespective muri acherere hanini. Ona thengia wa makinya maria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacokia gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra kĩrathi kĩa grade 10 harĩ bata wa thirikari gũcoka matũũra-inĩ nĩguo kuona arĩa matarĩ maraingĩra cukuru nĩ meka ũguo. There has been a month mweri ũmwe kuma rĩrĩa arĩa angĩ magĩthire tondũ magĩthire tarĩki 12 Januari na nginya rĩu ndĩrarĩona hope. Koguo ithuĩ tũraikara na kĩndũ gĩtagwo hope. Ani moyo na monge meoria ati one day no gĩa tukaingĩra cukuru. Ũmũthĩ ciana igĩrĩ cia mahatha iria ikoretwo mũciĩ nĩ ũndũ wa bithi ikĩingĩra thukuru. Stephen Warutere Kanja ũrĩa nĩ ithe wa airĩtu aya agĩtarĩria nyamaro ĩrĩa akoretwo nayo mahinda-inĩ marĩa ciana irarĩ mũciĩ. Well, niĩ nĩ ndĩramagaithaga ndĩrambaga kũma update every day. Kĩrĩa ndĩreka nĩ rĩrĩ nĩ kũmahe hope na magetĩkĩra atĩ no tũrĩthiĩ cukuru ngamera kaba tũcererwo no tũgakinya. Ũndũ ũmwe niĩ ndetĩkĩrire nĩ kĩndũ kĩmwe ni kwamba ku accept ati uguo niguo kuri ni muciari ona ngionie ciana ati uguo niguo kuri. Nĩ gĩkeno airĩtu aya makiuga matirarĩ na wĩki tiga gũikara na ithe ũrĩa ũtararĩ na ũhoti no rĩu nĩ mekũnyitanĩra na aruna ao na gũtigĩrĩra iroto ciao nĩ ciakinyanĩra. Nafurahi sana kwenda shuleni na KCSE nilipata 61. Yote moto akienda shuleni nilikuwa nahisi vibaya. Lakini niko na furaha ninaenda shule. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni ũrĩa ũteithĩrĩirie ĩrĩa ya kũingĩra thukuru akiuga airĩtu aya mararĩ o gacunjĩ kanini ka arutwo arĩa mataraingĩrĩte thukuru kĩrathi kĩa grade 10 thĩinĩ wa Kieni kũrĩa namba ya arutwo arĩa mathiĩte thukuru ici ĩrũgamire gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100. Tũtirarĩ tũĩ kwĩna andũ ta aya tondũ nĩ ngeretie kũboro mũno no tũreragwo ciana nĩ ciathire gĩthomo Monday nĩ igathiĩ Tuesday. Bikoguo mathabu makwa matiramonaga moe ni mathire cukuru. Ni tureciria unless ni tukuheo another report teno, we assume it is 100% unless something comes up like this one. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Mihango ya ũkui nĩ thararire gwa kahinda barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kanyonyo Macanga mbere ya mũhuro aikari makĩhinga barabara magĩtetia kwaga maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kwa ihinda iraya nĩ kwaga maĩ ma kũhũthĩra kũrĩa mwandĩki witũ wa mũhoro James Gatimu nake atindire akĩũngania riboti ĩno. Mihango ya mũthenya ya hũthĩri ya barabara ya Embu gũthiĩ Kanyonyo nĩ thararĩte kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna kumana na mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ aikari mwena ũyũ magĩtetia wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa marauga ũmatindĩkĩte nginyagia mũico. Na kĩthĩna ũrĩa ũtũmĩte tũcemanie vandũ ava nĩ manjĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa manjĩ kwa ivinda iraca rĩa mweri mũgima kuma Januari ĩkĩambĩrĩria
na nginya umuthi matwira kwa manje ni magoka na makinyaga kundu kumwe na kumwe magitura thina uria munene muno twinaguo ni ciana iturite manje ma kunyua igatura manje ma kuthamba ikithie cukuru. Arimi mwena uyu maroiga mimera yao ni yumite ni kwaga mai, makiuga ng'aragu ni makurĩire maitho kuona na mahio ma mathinĩkanĩtio ni wagi wa mai amu kuona mai ma kũinyotora ni karũgano. Na rĩu thĩna ĩrĩa twĩ nayo nyingĩ ni mai na ngĩciokaga nĩ rauga atĩrĩrĩ mai marauma na kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ kũrania nĩ kwa andũ a Kĩrĩnyaga magwatanĩte na ngavana wa Embu Cecily Mbarire na tũrenda marie marĩkanĩrĩte matikatume manje atĩ mavingũrĩrwa mararũgama na mwena ũrĩa wa Koyo vitu na ũkũndĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona manje marekera mĩthenya mĩingĩ tũgĩkaterera manje kuwe kindu kiothe gĩcũkĩrwe rĩu nĩ rauga atĩrĩrĩ nĩ matũvingũrĩre manje. Atumia na ciana nĩo ahutia makĩria kuona maroha thabarĩ ndaya cia gwetha mai, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria gĩthomo gĩa ciana ici kuona itirathiĩ thukuru nĩ kwaga mai. Gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna mengi mũno ma gũtura mai, nĩ tũrathĩnĩka mũno mbarĩ ya ciana ikĩthiĩ cukuru watora nginyagia twĩyongia twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ na nginya mai ma kũthamba tũtirĩ nĩ tũravĩtũkĩra changamoto nyingĩ mũno rĩrĩa tũrathiĩ kwenja ithima maĩrĩ tũkagenda ku tũkethagĩra nwaciũra mũndũ athiĩ kũnyuithia akethagĩra ku nginyagia gũti mai ũngĩva indo ciaku. Aikari aya nĩ morĩtie ngavana Komiti na Cecily Mbarire kũingĩrĩra thĩna ũyũ na gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo mĩtũrĩre yao ĩtige gũthinĩkana o kĩmera kwara. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo James Gatimo. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mũtambũrũko wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Paul Waiganjo mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mĩeri 6 na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo uyu nunajiteta uyu no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itandra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Niĩ nduta na sekta ya jua kali na ndura kilitaji kuishi mathandũkũ kila kitu kĩaha no tuma challenge tũratũraga thĩinĩ wa mawĩra no kũng'ang'ana tũkenyitĩra mũtũrĩre. Origini ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ reke tũingĩre ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi a mũcere kuma thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩcere kana mũcere wao gũkorwo wambĩrĩirie kũmĩra mũgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya kĩmera gĩkĩ matanyĩte gũkorwo makĩgetha mũcere kwambĩrĩria mweri wa 3 no kuona matikoretwo na maĩ gũtirĩ na magetha na rĩu matigĩtwo magĩtara hathara. Buni wa Thuku nĩwe ũratarĩria.
O niguo mucere uhana icigo-inĩ itiganĩte thikimu-inĩ ya mucere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mucere mĩgũnda-inĩ ũkĩũrwo nĩ ũruru kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Na kũringana na arĩmi a kĩmera-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mucere kwambĩrĩria kũũma. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ rĩu ona mucere tũgwĩ gũkũ twĩgĩre kũgetha tũtingĩbota kũgetha mucere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ. Gũtirĩ tũgwĩka atĩa nĩ mũrona kuumire ta rĩu ona karĩa kĩabo ndĩrĩgĩrĩrie kũgetha thĩima kĩndũ nĩ kũũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtetherie thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ tuona tũngĩteithĩka nĩmo. Tuona gũkũthia thondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Rũgano rwa wagi wa maĩ thikimu-inĩ ya Mwea rũkoretwo rũgĩcokera o kĩmera, arĩmi magĩtigwo magĩtangĩka na kĩũria kĩnene nĩ ũguni wa ndemu ya Thiba na ĩrĩa ona thengia gũkorwo ihũrĩte maĩ, arĩmi matirakorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya. Na ta rĩu we nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thiba damu na kwĩna maĩ, na maĩ tũtirĩ ikũrũkĩrio. Ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itirĩ na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yake angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ nĩ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũ mendagio tondũ maĩ macio ma ndemu matiratũteithia, na ndemu ĩna maĩ na nĩ ũkuona gũkũ mucere witũ nĩ kuuma ũroma, mucere ũtĩ maĩ. Na kumana na thĩna o kĩmera-inĩ kĩhetũku arĩmi arĩa matigirwo magĩtara hathara, kuona atĩ ĩkerĩa magetha mucere ngũnia 30 matigirwo makĩgetha ngũnia 20. Na in fact ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndũraga gũkũ njĩkĩraga maĩ mataroneka, nginya thiĩte hakiri kenda ta ikũrũga. Ta rĩu ũngĩrora mucere ũrĩa ũtũrigicĩirie, kũndũ gũkũ gũtũraga kũng'ang'anĩirwo na maĩ na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona in fact tũronete ta ũnene wĩna thĩna, na tũkona ta hangĩkorwo hena change tũngĩcenjia ũnene, nĩ gũkorwo atĩ maĩ macio nĩ tũmang'ang'anĩire kuma o kĩmera gĩũku. Arĩmi magĩkaya atĩ mucere ũrĩa wĩ mĩgũnda-inĩ wa Mũcooka waiya gũkorwo ũkĩharagana kumana na wagi wa maĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ, na arĩmi makiuga atĩ megũkorwo marĩ hathara-inĩ nene. No rĩu gũkũ gwitũ nĩ gũthũkĩte mũno nĩ kwaga maĩ, na maĩ othe arĩmi nĩ arĩu maĩ, no rĩu maĩ gũkũ nĩ kwagire biũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩtũthiĩ rĩu ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa mabuku marĩa marabatarĩkana nĩ arutwo a grade 10 nĩ makinyu macukuru-inĩ. Riboti ĩno nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gĩthomo KICD Charles Ongondo. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ arutani na arutwo makoretwo magĩteta kumana na wagi wa mabuku. Thirikari rĩu ĩkiuga ĩna mũtambo wa gũtigĩrĩra atĩ mabuku marĩa matigaru nĩ makinyĩra mathukuru mothe. Mũriũki wa Mũchoki ena ũhoro ũcio makĩria. Kuma rĩrĩa arutwo a grade 10 maingĩrire kĩrathi kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, wagi wa mabuku nĩ waigire gĩthomo kĩao kĩagago-inĩ thutha wa ngucanio gatagatĩ ga thirikari na acabi a mabuku arĩa matarĩhĩtwo thirĩ wa ciringi bilioni 11. Rĩu thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa cukuru nĩ ciamũkĩrĩte mabuku. As at the 13th of February, that is Friday last week, we have distributed 70% of the textbooks for grade 10. So I want to believe that every school in this country that you go to today will be able to tell you that they have received most of the textbooks. Irita njĩra ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wathira, thirikari yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha thirĩ ũrĩa mũtigaru wa acabi a mabuku. About 5.6 of that pending bill has been paid, and I'm aware that my bosses, the principal secretary, are working hand in hand to ensure the rest of that money is settled. Rũhonge rwa KICD rugĩte cukuru imwe nĩ ciamũkĩrire arutwo makĩria ũrĩa ciabangĩirwo, ũndũ ũrĩa watũmire arutwo maingĩhe gũkĩra mabuku marĩa matanyĩtwo gũtũmwo cukuru-inĩ icio. We are creating a link that all the principals will have access to, so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Rũhonge rũu rugĩte nĩ rwanjĩtie gũcaba mabuku ma grade ya 11 nĩguo arutwo magĩkinya gĩkĩro kĩu mwaka twerekeire magakora mabuku marĩ makinyu irathi. If any institution, as we talk today on the 16th of February, has not received any books in a particular subject that they are offering, let KICD get that information as quickly as possible
then we shall be able to pass to address that gap. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ni arenda thirikari itigithie olio mũbango wa kwendia shares ya kambuni ya Safaricom thutha wa thogora wa shares ya kambuni ĩno kwambatĩra makĩria ma ciringi 34 harĩ thogora ũrĩa Vodacom ĩragũra. Wona thirikari yarega gũtigithia mũbango ũyũ, Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ekũhe a Kenya namba cia arũgamĩrĩri a Vodacom nĩguo mehũrĩre thogora ĩno ĩmwe kwa ĩmwe handũ ha kwĩhoka thirikari ĩtarathikĩrĩria. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kwambatĩra gwa thogora wa shares cia kambuni ya Safaricom na gũkĩra mũkururo wa ciringi 34 harĩ o share nĩkuo kũhingĩtie ũrathi wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ thirikari ndĩagĩrĩire kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa ũramati wayo wa Safaricom na thogora ũyũ tondũ no wambatĩre thogora ĩno ĩgĩtabanio wega. Rĩu tondũ maũndũ mothe nĩ monania mũrendagia cia Safaricom taruhio rũtuĩku. Kahinda nĩ gakinya ga kũrũgamia wendia ũyũ na kambuni ĩno ĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa international bidding yendio kũringana na andũ arĩa angĩ othe mangĩenda kũbidi share ici. Nĩguo tũtiga kũingĩra tũrumu tũkahoria thitima tũkendia indo cia thirikari tũhoretie thitima ũndũ turendia indo tukiheagwo bahasha rungu rwa metha. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thogora wa share ya Safaricom ĩkoretwo ĩgĩthakĩra gatagatĩ ga ciringi 33 turuma 95 na ciringi 34 turuma 2 gĩbũgũ. Ona angĩkorwo thogora wa igũrũ ũkĩrĩte thogora wa thirikari na mang'otore 20 thogora-inĩ ĩrĩa ĩrahutia mabilioni ma mbeca, Kenya no yũrwo nĩ mamirioni. Ndĩndĩ ongereire atĩ thirikari yarega gũtigithia thogora ĩno nginya ĩtabarĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ndegũkorwo na wĩki o tiga kũhũndũkĩra a Kenya na kũmathingĩrĩria mahũthĩre hinya wao kwĩhũrĩra thogora ĩno na njĩra ĩkũrehera bũrũri baita. So if Kenyans who are negotiating on our behalf continue to talk like the spokespersons of the buyers, Kenyans will engage these buyers directly through their phone numbers. Na rĩrĩ bũrũri werekeire thogora-inĩ ĩngĩ ya kambuni ya ũtambia wa maguta, mũmbunge wa Kĩharũ ahithũrĩtie atĩ andũ anene thirikari-inĩ rĩu mahingũrĩte kambuni bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda nĩguo makorwo na mweke mũhũthũ wa kũgũra shares nyingĩ rungu rwa mweke ũrĩa ũhingũrĩirwo mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Andũ arĩa me thirikari marabanga kũgũra shares cia kambuni ya Kenya Pipeline mehithĩte ta investors atĩ maretania andũ a Uganda tondũ mahingũrĩte kambuni Uganda atĩ mauge nĩ kambuni ya Uganda. Renda tũmere nĩ tũmoĩ na angĩkorwo he cia mũragũra mũke mũgũre mũtehumbĩrĩte mbathia nĩ tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩhitha gũrai cia ũrĩa andũ a Kenya maragũra. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari makĩhũrwo na ndogo ya guita maithori marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia mĩto yao. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari na makĩria honge cia ũgitĩri citĩe wĩyathi wa gũcemania kwĩyaria na gwĩkuruhania na mwaho o wothe wa ũteti. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ enderia andũ a Kenya maũndũ marĩa ũreka na angĩkorwo gũtirĩ ũgĩkire no ndũgecirie atĩ nĩ ũgũka atĩ wĩcirie ũrĩkagĩria andũ atia gas rĩrĩa me mĩcemanio-inĩ yao. Wakorwo ndũrenda kũigua ũrĩa kũrerwo mĩcemanio nĩwe ũhorie TV we wĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. O rĩrĩ thukuru nyingĩ cia junior secondary gũkũ bũrũri-inĩ itakoretwo na laboratories cia kũhotithia arutwo gũthoma mathomo ma sciences. Thukuru 20 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa laboratories cia kĩrĩu. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya, laboratories ciĩna ũhoti wa gũthamio kuma kĩrathi kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Itanya inene arĩ kũgacĩrithia mathomo. Victor Kinothia nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria.
Mutaratara mweru wa mathomo bururi-ini ukoretwo wikiriire mathomo ma science maria niguo makinyanire cukuru no nginya ikorwo na laboratory gatagati ka indo ingi. Na kuona ti cukuru nyingi cia junior secondary ikoragwo ikinyaniirio undu uyu, cukuru itanyihiire 20 gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni ciamukirite laboratory ciina uhoti wa kuma kirathi kimwe nginya kiria kingi. It can be moved from a class to class. This only one laboratory can be used in grade 4. In the afternoon, grade 6 can use, or grade 7. So one mobile lab is actually enough for the whole entire school. And if you can check this mobile lab, it's a complete with everything inside, with Bunsen burners, with water, with microscope. Everything is in that box. Kuringana na mubunge wa Mathioya Edwin Mugo, laboratory ici ni igutigirira arutwo a mathomo ma science ne magia na ugi uria wagiriire. Laboratories ici ni cietagwo mobile laboratories. Ici ticio cia mbere ni twagurite ingi na becia NGCDF, but there were some schools remaining, na tondu we are among the thukuru iria mareka test kana no cirute wira hindira monire uria mobile laboratories ingi ciraruta wira makiuga matuhe ici ciena kindo cietagwo microscopes iria twathoma nacio, ciena stethoscopes, ciena to create tubes iria twehuthagira kure kwa chemistry na biology and so many other materials. Koguo is a new thing, handu wa gwaka laboratory njeru ugakora ni kanyamu kare keigite gangihuthuo ni arutwo ingi na ni kanyamu portable and movable. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ bodi ĩrĩa ĩramataga kĩgĩna kĩa NGCDF bũrũri-inĩ. Bodi ĩno oroho no ĩthũrimĩte mĩako na tabarĩra itiganĩte cukuru-inĩ Mathioya iria ikinyanĩirio na mbeca kuma kĩgĩna kĩa NGCDF. National Government CDF Board imekuja hapa kwa kuweza kusaidia kujaza hilo pengo, kwa kuhakikisha kwamba mashule mengi mapya tunashirikiana na wazazi kuanzisha mashule mapya mahali hakuna mashule. Kwa mfano Kenya nzima kwa miaka 20 ya National Government CDF zaidi ya mashule 3,000 mapya yameanzishwa kwa msaada wa National Government CDF. Na si hiyo tu, hata katika mashule ambayo tayari yalikuweko unakuta miundo msingi haitoshi. Kwa hivyo tumesaidia kuimarisha uwepo au nafasi za elimu kwa kuongeza madarasa, kuongeza maabara, kuongeza mabweni na kuongeza hata maktaba. Na orere ministry ya githomo kurerikana nditumite mabuku ma guthoma thukuru-ini cia senior school, mubunge ti Mugo no aheanite mwihoko na gutariria wihotori wa thirikari gukinyaniria undu uyu. It is true, mabuku matiri marathie macukuru-ini, but we have been promised by the government tondu ni turitie kiuria kiu kuria bunge that before the end of this month hopefully mabuku macio ni magukorwo makiite macukuru mothe. I think mabuku ni magure. It was just the logistics of distribution. Ngiribotera Inoro TV kuma Kamune Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Abuhi wakwa ragia kamomo gakwa niki wahura na thimu ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Junja family ii no athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro nikurite gukura Fahari Homes mena broti Junja farm offering ya 499,000 guku farani jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hura thimu 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo gikorwa turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV.
Uraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikiahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na ihu. Ndukunya gutogwo, ndukunya gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 no ria story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirako urakwa Kamundu karagia. Utatoka. Nie. Dukana hitukuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Rekera tuigire iharo-ini kuria aria makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia muthako wa golf ni marikitie kurugurio ni kiama kia muthako mbere ya mbĩtĩka cia Magical Kenya Open iria ikanjia wakana kiumia giki. Mihango ya kugweta athaki aya ihanikire kiharo-ini giki kia muthako wa golf kia Karen Country Club guku Nairobi na yakinyio ni kana yakorwo ikinyo ni minister wa mathako Salim Vuria. Timu ino ina athaki nguthita CJ Wangai, Justus Madoya na Mutahi Kivugi gatagathĩ-inĩ ka angĩ aria mahetwo mweke kana mieke ya gukorwo makirirukia bendera ya Kenya macindano-inĩ maya. Athaki aria maugite ni meharĩirie kuigana gwĩka wega macindano-inĩ maya. This tournament is not just a sporting event. It is a global marketing window that affords us an opportunity to showcase Kenya and all that it has to offer to over 650 million homes across the world, in more than 150 countries and over 2,200 broadcast hours. I want to congratulate our pros who are going to be representatives of Kenya, and when you are playing for the next few days, you need to know that you are representing the 55 million Kenyans, and therefore we wish you all the best, and we are also very confident that you will continue to shine. Na hau niho tugukinyiria gwa kahinda gaka Njokio Acagenani ni tugo tugicokereria wona ciehanda thaa 3 hwaini umuthi twina muthuruti Ikwa wa Mbate tuko tukiaraniria ciegie gitama gia 2027 o uria kurakea na uria kuratuka noguo maundu marathie magicenjagia thiini wa kindu gigwitwo uteti twi hariu nginyanagia riu icio ciothe nicio tuko tukiurania thiini ona ciehanda thaa 3 twina Ikwa wa Mbate. Samania mathaa macio.